Good morning, turacokia ngatho muno ni ndu wa kuguthi na mbere na kunyitanira na ithui na gucagura Kameme TV muthigi wa ruriri na ni ndu wa gukorwo ugithiega na gutwarana na ithui ni tucokagiria ngatho muno andu aria makoragwo Facebook na andu aria matuonaga Facebook live kuma nginya nja wa itoka cia Kenya, andu aria makoragwo makinjira ni turutaga wira mwega muno tugacokia ngatho, andu aria njemanagia nao magathie na mbere na kunyumiriria na kunjira thie na mbere na kuhe andu mwihoko ona ngikorwo nginya we ni rimwe ni njigua ngoro yakwa inamite ngacokia ngatho muno ni ndu wa kunyitanira na ithui hoyagira mundu no uri ungi na muthenya wa ira turakoretwo tukiaria maundu matiganite maundu megie ciana citu na mbeu njithi na turakorwo tutakuoya thimu nyingi muno cia andu aria mena ciana mena thina wa njohi na ndawa cia kurevia na turakorwo tukiaria nginya na ciana icio ciena thina wa njohi na ndawa cia kurevia. Umuthe turathie na mbere na kwaririria maundu megie mbeu njithi na mieke iria ikuo na kiria kirathie na mbere na kumathumbura na uria mangikorwo makiruta minyororo-ini. Turakiona kuri na andu maraumire class 8 kuri andu nginya turakiona ciana iragithie na mbere na kuya stress nginya ikeruta muoyo, aciari makeruta muoyo ni amu matingihota gukorwo magicitwara mbere, kuri andu mathomithirio kunyua ndawa cia kurevia me cukuru na njohi na kuri andu maraumire form 4 koguo ciana icio ciothe ri cigwitukanira muingi-ini na maya gukorwo ni megutahwo ni undu wa maundu macio ma njohi na ndawa cia kurevia. Ungithema atia na we wina thina ucio ri ungiteithika atia? Nikio muthe tukiri na CEO wa Serenity Place Rehab Center Kahawa Sukari etagwo James Garariga. James yaha nigetha twirie atiri tondu ana korwo na rehabilitation niyo gwa kahinda ri kuringana nake ni atia tungiteithia mbeu njithi na mihonere yao hana atia na hihi mauma magirirwo kwamukirwo atia mucii magirirwo kwaririo atia magirirwo ku exposure gukorwo make exposewo beka na makinengererio besha kahinda hana atia na mitaratara ihana atia. Brenda yatombe tumunyiti ugeni Mr. Garariga. Good morning. Good morning. Ohoro waku? Mwega biu Wagaci. Kwanyu ni kwega? Gwitu no kwega. Umo haria Kahawa Sukari? Ndaumo haria Kahawa Sukari. Mwina andu aku? Ndi na andu akwa. Bari wega? Andu akwa no wega biu. No marathi na mbere gwika kindu gitagwo recovering. Niguo. Ndonire wina handu hega muno hau ngiuga atiriri. Ithe muthuri uyu miaka iyo yothe aikarite hau na miakuhi miaka 8 to kiariria andu. Niguo. Ni weka wega ni undu wa guka. Na ndirenda gukunyita ugeni no Brenda ndirenda ugeithanie kamera no mere witagwo atia ndiki wikaga umite kuna nigetha twambiririe. Thank you muno mwiroreri wa Kameme TV. Amaretwo makwa ngetwo James Garariga. Korwo ndi murugamiriri wa Serenity Place Rehabilitation Center ihare mwena wa Kahawa Sukari. Niguo. Ungiuka kuu no tuone na no uteithike. No tukirira branch ingi mwena wa Naikuru Ranet. Wow. On your way to Dodori or Kalau Road. Ranet ha. O how Barracks, my forces. Riu o hau uguo ni ungithie hau ni uguteithika ni icugurikaga mwena wa Rift Valley. Niguo. Nigetha nayo ne kwa mwena wa Central na Nairobi. Ni muraruta wira mwega muno. No nyende kumenya atiriri wendi waku wa guteithia rugano rwaku gigakinya gukorwo wiro-ini ucio wa guteithia andu aria magumirwo ni ndawa cia kurevia na njohi na gukorwo mena mathina maingi ri waumire ha? Thengi muno Wagaci. Uhoro wa ukia wa ndawa cia kurevia ni undu ugumiire andu aingi muno. Wa mbere uhoro ucio uthiaga addiction yanjagia ukahora ugakora mundu anjirie lifestyle kana mutugo kana uria arereirwo ugakora kwa makurite makionaga andu maranywa kana maranywa nginya bangi kana thigara kana ringi ni company ri uracera nao ugakora wanjitio kanini ugacoka ugakora riu umenyaga we addicted riria ugukora ati ndurahota guikara utari na kindu kiu no nginya utumire kindu kiu nigetha hote gwika atia nigetha hote kuona itha toro kana hote gukorwo gwika atia ugithi na mbere. Niguo. Wambiriirie wira ucio ri na kituge wira ucio tuonire thini wa society kwina thina na matiramenya mekorora mwena uriku. Niguo. Matiramenya mekorora mwena uriku na matiramenya megwika atia, yani lack of that kwaga information iyo. Niguo. Riu ni gutaikarire thi na tukiona he bata to feel gap iyo na gap iyo ni koretwo igifirito wega muno tukoretwo tugiteithia andu aria magumeirwo ni ukio cio na njira citiganite. Haya reke ndorie atiriri mundu ambagiriria wauga maita matatu mundu ambagiriria hihi ni mutugo ni kuona andu kana ni gucera na andu mena thina tocio ni ha mundu akinyaga kaigua riu no atuika wina ukio cio wina thina ucio wina addiction iyo riria kuona wokira atari no igua makiwa marenda kuruta roko riria kuona ndungihota guikara utegutumira kana ndungihota gwika undu utegutumira kiria utumagira hau no ho kumenya ati we ukiona watuika wa gukugumira. Niguo. Riria kuona ndungikara utari na kindu kiu. Niguo. Na ni mathia to an extent akajia kunyita indo
nginya akajia kwendia riu hau akajia kwendia nginya indo cia nyumba tondu ndangikara atari na kindu kiriku atari na kindu kiria niguo mundu addiction yukaga kuringana na gutumira muno kana niki githia na mbere addiction yukaga kuringana na gutumira muno ugatumira either kanini kana nyingi kanini riri ngi ugekora atiriri ndungihota guikara utari na ki na kindu kiu na ndungihota guikara utegutumira kindu kiu hau niho mundu amenyaga ungigakinya ukinyirwo ni hinya riu uguo na uhoro wa dawa kana uhoro nginya wa nyui wa njohi ni uhoro very expensive niguo ni ubataraga mundu akorwe na high maintenance niguo riu ni hau ni hakinyagirirwo ugakora andu aya ni mare muno guikara manje kwendia nginya indo niguo ni manje nginya guthie riu matingihota guikara matari na kindu kiu ugatuika totally dependent gukoragwo na mithemba mingi muno bwana Ngarariga ya addiction ririo kuhota guikara ririo kuona nduraikara utari na kindu kiria kiu wina kio addiction ni mithemba mingi muno no riu andu kuria icagi-ini moi addiction maybe no njohi kana ringi bangi tondu nicio ikiri kuria nicio iratuika available kana thigara no addiction ni mithemba mingi especially thaa ici ni ngwaririria uhoro wigie addiction ya ndiranyita nayo ni ndirareherwo andu a university ni undu wa kindu gitagwo gambling ni twikite mundu mwana ni andairwo bia cia cukuru kuigirira na igirire ciothe ni akaigirira nginya laptop riu gambling ni imagine icio na ndina andu acio ukareherwo andu acio mena addiction ti njohi ti thigara ni gambling magoka ukona mundu ucio weekend yakinya tondu ni gukona uhoro ucio wa gambling muno ni ara attempt nginya kuruga aume tondu ni araigua gutingika atia na ni njuru muno no nginya othe nayo niyo itwikite niyo imagine icio niko gwitagwo kubet iyo niyo imagine icio thaa ici na reke njuge ni turehangeirwo andu aingi tondu riu ria muciari onire atuma bithi andu a university especially nio magomeirwo ni ukio ucio atuma bithi ya kuriha nyumba kana gwika atia arakora mwana ndekite atia ndanariha betire laptop agurirwo ni endirie ni abetire iyo ni gambling ni hari prostitution gumagira muno ni nyonete ni turehagira airitu ingi ni mokaga kana ona atumia nginya prostitution ni addiction yani waikarire kuu ugakorwo nginya gutiro ndungika atia ungiciria no riu yo kwanza ni garehaga stigmatization ugakorwo ati andu ingi maretikira kumira gwika atia kuga no aria megwitikira kumira ni meguthondekwo na ni marathondekwo na makagira ni tuthondekangite andu aingi tuthondekangite andu kadhaa mokite na uhoro ucio tondu tukorwo na process itu ya guthondekana itu ni treatment and rehab at the same time na counseling at the same time no nyende kuria ati bwana Ngarariga watwira kwina addiction ya njohi ya bangi no andu meciragia ni addiction andu meciragia uhoro wa njohi na bangi na thigara nicio addiction na dawa cia kulevya ici hard drug heroin na cocaine no ici igiri prostitution gambling ona joni spaghetti addiction no nyatiriri andu aria matindaga thimu-ini tondu mbeu njithi ndirona andu maratinda thimu-ini Facebook WhatsApp gutiri undu ungiungika iyo ni addiction ona bado no addiction na reke njuge urakora thaa ici nginya thaa ici ona no tuikare nawe nyumba imwe na ucio ni undu ungi ugumeiria andu no muikare nyumba imwe na mundu ona muretania indo na thimu negereria ikombe urakora muretania WhatsApp ona muthondekete group negathukia nginya micii uthondekete group ya WhatsApp u communication gutire no ya one on one na reke tuge he mundu tangikora tari thimu iyo no addiction bado na ngwiciria iyo ni nyingi muno tondu ona andu mariganagirwo thimu magacoka kaba utige guthi wira ona kaba utige guthi wira kana ucererwo kuria guthiaga ni undu wa thimu haya turathi na mbere na kwarania na bwana Ngarariga na niwe CEO wa Serenity Place Rehabilitation Center haria kahawa sukari na ni aragitwira maundu maria andu maragerera megie gukorwo ukiri na ukie kana wina addiction ya njohi dawa cia kulevya ciana citu ni urakiona nginya atongoria methete uria mangika nginya makamaheaga mbeca nigetha maume minyororo-ini iyo ni urakiona kwina gambling ati ugagikora andu mabetire nginya ciana cituraga kwao arutwo magatwarwo thiini wa rehabilitation center ni undu wa gukorwo nginya no aiye akendia akaga kuriha cukuru nigetha gamble na nikio twiha nigetha riri we umurie kiuria muciari uhure thimu na we murutwo kana we uraigwa ta ungikorwo wina uingirite thiini wa addiction ya unyu wa njohi kana addiction yo yothe onokorwo niyo ku gamble ukorwo kihura thimu na mbeo imagoro-ini ma TV yaku na nigetha mwarie na Ngarariga aguthomithie na kwire uria ungithema mbere ndaya utanakinya hau bwana Ngarariga twetereire thimu na ndumiriri nguhiri no nyende kumenya atiriri ungithema atia gukorwo utanakinya haria ha addiction twambiririe na njohi na dawa cia kulevya reke tuge especially riria mundu akuingirira uhoro ucio lifestyle ni cenjagia muno reke tuge kihumo kia maundu maingi reke tuge ni bia bia ni miena iri niguo kugia bia
he thina na kwaga mbia he thina ala wagia mbia lifestyle ni cenjagia na mikarire yaku igacenjia automatically waga mbia lifestyle yaku bado no ikorwo icenjetie mundu anyitagwo ni stress na arenda kurira responsibility uguo nigetha atwike uria ri ura ni anyuire no responsibility arageria gwika atia arageria gukorwo akihepa ni kuhitha white na njira iriku na njira iyo wagia mbia ningi ri kire giothe urabatara ri ni ureka atia ni urona hau niho especially andu aingi makoo moreire na ukona ta riu mundu ni ari na mbia agacoka niaga ni ciathiro rimwe mundu ucio aingiragirira ki aingagirira horo cio njohi kana fangi nigetha aiguage eki aiguage ehai kana aiguage tibe eyagage ona heroin na cocaine niguo kwa situation ni njuru muno tondu you pass out feeling yacho ni go pass out for some time ona no komedi kuta ithatu kuri undu twakorwo tukiaria nawe bwana Ngararigana wa njira atiriri tige keno giaku kuona muciari akua atikanitie ciana arehete gwaku na tige keno giaku gukora ciana barabara-ini icio nicio uiguaga tha ikire nikio wahingurire mwahingurire nigetha mumathondeke na riu ri kwina ciana ira exposerwo thiini wa muturire thiini wa bururi megukorana na maundu maingi class 8 na ciana cia form 4 ciana icio aciari megwika atia nigetha matikaingirane na maundu macio reke tuge thiku ici hena thina ho tondu ciana cia thiku ici ni iragia independence at a very early age riu mwana uyu ri ni arikia ni egutwarwo poli kana ni eguthie hau hangi kana onaga gutwarwo cukuru ni egutwarwo college athiaga akora new social circles na agathi akora eguthondeka arata eru riu mundu angiaga principles kana ake kirugamo kiega hau niho ciana citu irorira na nona muciari egicagi uyu Nairobi kana hare Naikuru kana hare hangi andu aria athiri agitungana nao ri ugakora ni mathire meka atia ni mathire mamtuika akumute na hau niho riu thina uria munene uraingira tondu muciari ndari na direct follow up na ndahota kufuatirira mwana wake o daily o muthenya tondu wena kuria na ndemufuata na o muthenya ta riu ni ukuona ciana nyingi riria ithiete ciarikia ni ciageire triki njeru ni cietagia mbeca hakuhi o wiki ukaigwa muciari ni etirio mbeca nginya okorwo ni aciari especially a thiku ici ri mena bahati tondu ni makiria thomu kahinda kangi ni maretagio nginya mbio kaigwa mwana ni ahurire o muthenya ni atia mbia cia photosynthesis muciari ni iyo ndangimenya agetio cia hemoglobin akauga mwana wake athomire guthoma no ni athi na mbere agitagio icio ni cia ki nona riu ugakora hau aciari ingi ni maremetwo ni gwika monitoring niguo no ngiugo horo wa monitoring tariu ingirora kuri handu ndirathiaga uguo barabara-ini ndirakora ciana thiku ici cikomboranagira nyumba imwe ugakora muciari areciria mwana ekundu thukuru arakoma moire nyumba imwe tariu ndirakorire handu kairitu umwe akomaga maikaraga nyumba imwe na anake ta ndandatu ndeciria maundu maria mathiaga na mbere nyumba-ini yo ngaigua makite muciari angi monitor mwana ati hau ha muciari ri reke magerie ureni ndimeraga atiriri ni magerie gwika follow up ona kinya handu haria mwiri akuoni haria akoragwo niguo mwiri akuonie mumagirire maita maingi muheage surprise visits mufuate tiga kuga ni mugima mufuate tondu ndu kiri ogagacoka ureherwo ri ndukahota kundiru nakio ni murimu kana ugakora riu ni atukire ni addiction teyo no menya addiction affectaga maita maya affectaga andu eri he direct ari mundu affectaga direct na indirect na in fact uri affectaga direct ucio niwe user niguo na reke njuge user kaingi maugaga atiriri maugaga muturire ni wakwa no uri ungi nake muciari ni affectaga makiria tondu nginya ni kuroka na pressure ya ureri niguo uyu ndawe kurera ciana niguo ine ciana ciake ura ciahanire uyu arathomithirie rora nona niguo riu mundu uri kuona pressure nyingi muno ni muciari ni mureri ona ti uyu mutu ratumira ni uri erutaniirie na niho mandu magikorwo ni magite uhoro aingi matiri na umenyo ciana ira ni kuhingira marahingira riu tondu bwana Ngararigana waragiria mbeu njithiri riria wamaririo meraga atia ni riria twaranire nao ri ni ndimeraga mundu gukorwo na murugamo wake mwene ri murugamo wake kiumbe he bata muno na gutire handu tangi survive utari na murugamo wake abonyitiririo hau ni ugetha umaririe ringi no mbere ndaya twambe tuwe thimu na nigetha tuteithirie tafadhali mundu uria wina thina ahure thimu hello turaria nao kuma mwena uriku
Njĩtagwo Njohi kuma Karatina. Wa Njohi kũhana atĩa? Gũtirĩ ũru. Nĩguo kwenda kũũria bwana Ngarari gaki. Ndenda kũmũũria kĩũria atĩrĩrĩ. Mũndũ ũrĩa ũtahotaga, mũndũ ũrĩa ũnyitaga mbia nake akahũthĩra o rĩmwe rĩ. Ta rĩu ũgakorwo wĩna mbia. Nĩguo. No watua kũhũthĩra ona yani ndũrahota gũciĩbangĩra rĩ. Ũcio naguo tũngiuga nĩ thĩna ũrĩkũ. Watua ũratua kũhũthĩra ũrahũthĩra rĩmwe akorwo nĩ ta mathigũkũ-inĩ mũndũ akanyuaga mbia ciothe iria ũrahotete gũcokanĩria. Nĩguo. Naguo ũcio rĩu tũngiuga nĩ thĩna ũrĩkũ. Nĩegũtwĩra. Thengi. Reke tuoe thimũ ĩngĩ. Hello. Kwerwo atĩa wa Ngeci? Nĩ kwega mũno Martin, Ndebũ kũhana atĩa? Niĩ ndirĩ na kaũru, niĩ njĩtagwo Matũ wa Ndebũ. Matũ wa Ndebũ. Andĩka Martin no wega. Nĩguo kũhana atĩa? Gũkũ gwitũ gũtirĩ na kaũru wa Ngeci. Ũyũ bwana Ngarariga ũkwenda kũmũũria atĩa? Na ngakena mũno nĩ mũthuri ũgwĩtwo Ngarariga. Na mbere njokie ngatho nĩ tondũ nginya ndaigua ena mataro mega. Tamba ũmũgeithie. Ndageithĩka mũno mwana Martin. Nĩageithĩka. Ngakena mũno nĩ ũndũ wa mataro marĩa wĩna mo. Niĩ nĩngoretwo ndĩ na gathĩna kau. Na no wega gũkauga tondũ reke njuge ti niĩ mwenyewe ngoretwo ndĩ na thĩna ũcio, nĩ my brother. Nĩguo. Agakorwo na gathĩna ga kũremererwo nĩ gũtiga kanyamũ kau ge gwĩtwo gacohi. Nĩguo. Na nĩtũgeretie kwaranĩria nake maita maingĩ. Agahoya korwo na ngũragia korwo kwahotekeka ona nĩguo ngũhũragĩra mũkũrũ thimũ wakwa nĩgetha ahingũrĩre TV na mwĩra ikare hau athikĩrĩrie mĩario ĩyo ĩrario nĩ mũthuri ũgwĩtwo Ngarariga. Good. Na ngehoya mataro make korwo no metĩkĩre gũkinyĩra andũ ta acio, na ngoria korwo hihi nĩ harĩ handũ angĩoneka ũndũ angĩhota gũtara mũndũ. Nĩguo. Twĩ gũkũ mwena wa Naikuru na ndĩramenya wega mũndũ ũgwĩtwo Ngarariga onekaga kũ. Nĩegũtwĩra. Thengiũ mũno Matũ, Ngai akũrathime. Nĩ thengiũ mũno. Na njuge atĩrĩrĩ wa Ngeci. Ũria. He kaũndũ karatũgia gũkũ handũ hetagwo Rikia, he handũ hairwo mbũri ũtukũ na mũndũ ũmwe oragwo. Ũmũthĩ. Ũmũthĩ ona thaa ici kwĩna mbugĩrĩrio nene mũno na barabara nĩ hinge. Na rĩu kaĩ kũrathi gũtirĩ koragwo na borithi kũu? Kwĩna borithi na ndĩraigua mahũrĩirwo thimũ ta ngiri ĩmwe ũtukũ mũgima na matinahota kuma. Ona gũtuĩka thaa ici bado tila andũ nĩ mahanyika nginya barabara nĩ hinge harĩa handũ hetagwo Top Life. Rĩu haikarĩte he hahingi ũguo ona gũtuĩka borithi meru marang'eng'ana na raia nĩ ĩregire kũhingũra bara. Mwathani, nĩ gũkũgĩa thayũ na borithi mwena ũcio makĩruta wĩra wao. Ngũhũpu nĩ gũkũgĩa thayũ no rĩu aici acio nĩ marehire thĩna tondũ rĩu makinyirwo nĩ mwanake ũcio macoka mamũraga. Mwanake wĩtagwo Njuĩrĩ kana Kũng'ũ kĩndũ ta kĩu. Aroma makwega kuraga nake na borithi makĩoe wĩra ũrĩa wagĩrĩire wao nĩgetha kũgitĩra mũingĩ. Thank you. Mwana witũ. Ũyũ. Wana ta mwana witũ. Gũtirĩ na ũru mwana witũ kũhana atĩa rũcinĩ? Gũkũ gũtirĩ na ũru mwana wa Thĩka. Ndũkĩgeithie bwana Ngarariga ndagĩũkire gũtũteithia. Mr. Ngarariga. Yes. Wana atĩa? Kwega mũno. Rĩu niĩ kĩũria gĩakwa wa Ngeci rĩ. Ũria. Na ũrĩa ingĩingĩra thĩinĩ wa ndereti rĩ. Nĩtuonaga ta rĩu rĩ. Niĩ ndĩ ta mũciari, niĩ ndĩ ta rĩu mũciari wa ciana ciakwa rĩ. Nĩguo. Ngona ciana icio nĩ ndĩrona ta rĩngĩ nĩ njũkire na njohi nyũmba. Nĩguo. Rĩngĩ nĩ njoire mbeca ndĩmũtũmire ta thigara ũguo. Nĩguo. Kĩũndũ kĩu gĩticũngagĩrĩra maũndũ mau ma mũndũ ũcio kuona kĩndũ kĩu nĩ kĩaga kĩaingĩrĩra thĩinĩ wake. Nĩegũtwĩra bwana Ngarariga nĩkĩoĩ haha. Aya. Ũikare o hau na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ tũgũkĩamba gũkorwo tũkiona feedback igĩrĩ kana ithatũ na nĩgetha ũkorwo ũgĩcokanĩria ciothe. Tũthiĩ thĩinĩ wa Twitter @Kameme TV Kenya kana Facebook. Nguona mũndũ gwĩtwo Ngima Alice akiuga wa Ngeci Dubai tuned. Reke ngwĩre niĩ no nginya amarura everyday ĩyo ĩngĩaga wĩra ndũngĩrutĩka ingĩtiga atĩa. Ni mũndũ wĩ ũnokĩona arena kũrĩa Dubai na ena thĩna ũcio. Mũndũ gwĩtwo George Muiruri, what drugs or medicines are you guys using with alcoholism tuned from Auckland City? Nĩ mũratwĩra ndawa irĩkũ mũratũmĩra. Harrison Thuku wa Kahenya, mũthuri ũcio Ngai amũrathime nĩ kũruta wĩra mwega wa gũtara andũ na njĩra njega ĩranyitĩka wega. Ngai akũrathime uga ameni. Nake mũndũ ũngĩ agakiuga Mũmbi agakiuga Kameme
president not responsible iyo ni ya mwenoge iyo ni ya mwenoge tugukorwo tugithie na mbere na icio nicio ciuria iria irathie na mbere na kuria twina bwana Ngarariga na niwe CEO wa Serenity Place Rehab Center kuria mwena wa Kawasukari turathie na mbere na guteithia mbeu njithi na ni undu wa gukorwo mena thina no igwa kuri andu marahurana thimu andu mokirio mokerere makurore na tukwaranagiriria na mbeu njithi tha ici na ni kumataraga na no ukorwo kimacokerera ungiariria mbeu njithi tha ici ungimera atia reke ndimere mbeu njithi ndimeraga atiriri mena thĩ yothe mathi makonke uti mundu ukugiritie tondu wina all capabilities cia guthi gukonka thĩ yothe riu ndimeraga atiriri riria wona ciringi igana ri tiga gucaririria ciringi 70 uihurie mucuba umwe wa Tusker niguo tiga gucaririria uria ukuona cia kuihuriria ugure kindu kiu kingi goko ni fagi kana heroini yo kana ki niguo riria ukuona ciringi igana rimwe ri cari uria kuihuriria makoro me magana meri caria matumbi no example niguo na that is ugu niguo ndimeraga caria tire imwe ya matumbi uma magana matatu niguo thio therukie niguo caria ciringi 50 niguo thondeka kacibari niguo umagara ukiorora uguo ukirikia rapu imwe ri ni ugukorwo tire imwe ya matumbi irehaga 100% profit ugu ni ugukorwo ni wongerera tire game imwe uguo ni kuga atia niguo ugu ni kuga atiriri uma na tire imwe niguo ugacoka ni wakorwo ni gukorwo wina tire igiri niguo wathi na tire igiri ri ni gukorwo wina tire inya wathi waendia tire inya ri na maximum mundu ria ngendia wira ucio ni ndutite na maximum tire iria ungendia per day ukirite thinacara tondu ringi no matire ya breakfast kwao maumagaraga magoka mariagira tire matumbi koragwo na matumbi waigana 30 matumbi 30 niguo itumbi riro ngurite tire imwe ni 300 ngurite na wholesale ni 300 wathi kwendia ukwendia na ciringi 20 o itumbi utharukitie na gutharukia ni free niguo riu ri ni ugukora no atwika proprietor niguo ugu ni atia rucio ugacaria mwana ingi ucie mpawe ugacira patri wathi we wendia ri ndehagira magana manai we koya magiana meri niguo ugu mundu ucio endia trinya ukorwo na ki na magana manana uguo ni akona ena tire ciake igana ona tika to guto ndruga atiriri ture ya matumbiri na ni wauga ni njendaga mundu uraria mundu practical ngai wa moyo akurathime muno ture ya matumbi ni ciringi 300 ture ya matumbi ni ciringi 300 ture ya matumbi ciringi 300 ri ha haitu thiri matumbiri na ndakora mundu ucio akoragwo na bucket na kachumbari matumbi twendagirio ciringi 25 rimwe koguo 300 ri me matumbi 30 ri times 25 ri oyaga ciringi 750 imagine that is what we call abnormal profit yo tumitaga abnormal profit in business na riu ukakora mundu ucio ri ni akirite employment tondu we egwe station handu hari ariendagiria acoke ajiri mwana ingi na acire hake na commission angeheo ki mwana akire wendia 3 ukandahira magana maigana ukandahira magana mana ukoya magana maigana tuge in that case ukoya magana meri ugu ki mwana kiu thutha wa thiku cigana ona ri ni gukona kio gikihingura wira wakio niguo nona niguo ugu niguo njiraga yuthi beturo negenaga niguo ati maisha tifia nawe niguo kuga maisha tifia nawe ri ku niguite no to uri ungiuga ati muruthi ndugukuria tondu we nduri ya muruthi niguo niguo uguo gutiri gogoka ukore ati wina ngirigana rimwe uge ni capital rashari ya gwanjia wira niguo andu ni maumire na gutiri wira ni wira na andu aria aingi matongete mabuildite empire manjiriirie ku na ndimahe example nyingi muno na ngimera tiga gweterera ugie ngirigana utiko gakora handu na utiko gakora handu nginya ici tonga uiguaga utiko handu gakora gitonga yate giacaririe mbia kina murigo wika kwira njigirira murigo yo ni ndaiga wambia aca maturago methete uguo ngera mbeu njithi riria kuona ciringi igana wiciri igana riu uria rigukorwo ri milioni na no ritwike milioni na tiga ikuga utire wira wiciri uria we ungithondeka wira tondu ririo kwanjia matumbi we uhingure station yaku uge ugutwika immobile ndurithiaga handu wona ndurithiaga handu ucoke wandike imwana ingi riu nicio ciri ururaga we wi station no wa empower andu no wa create wira no wa create wira haya ni kurekereria turarikiria mathani makorwo magitutengeria ndirenda ukorwo ukiariria kuri mundu ukuritie atiriri kiuria bwana Ngarariga ati ciana mbeca ciake anyitaga huthirite reke tuge iyo ni kindu agite kindu gitagwo financial discipline besha ni gubangirwo ibangagirwo
na kaingĩ andũ aingĩ nĩ morĩire hau nĩ ũndũ wa gwĩka kĩndũ gĩtagwo impulse buying. Nĩguo. Impulse buying nĩ ũgathiĩ ũkona kĩndũ gĩgagũkenia ũkagũra na ndũgũbangĩire. Mbeca ibataraga gũbangĩrwo. Wakorwo wĩna ngiri 100 uge 5 nĩ cia mũgũnda, 3 nĩ cia haha, no stick to the budget. Ũguo no guo ũngĩhota gũ succeed. Nĩguo. Nĩ njũĩ kũrĩ maũndũ maingĩ tũngĩhota gũkorwo tũkĩarĩrĩria ithani rĩa rũgwo nĩ rĩu rĩngĩ rĩa politics na kũrĩ andũ kũrĩ mũndũ kũragia atĩrĩrĩ ta rĩu ũcio kuga kwĩraga nyina ahũre thimũ kũragia muonekaga kũ Facebook page kana website. Reke njuge atĩrĩrĩ ithuĩ mũndũ ũngĩenda gũtuona ndauga twĩna branch igĩrĩ ĩmwe harĩa on your way Moi Forces Lanet ũngĩbatara gũtuona no ũthi hau ũguo arĩa megũkũ Nairobi na icigĩrĩra ciakuo tukoragwo harĩa kahawa sukari wakinya harĩa kahawa sukari harĩa Q River Road nĩ ũgũtuona hau ũguo website ũngĩgoogle the Serenity Place nĩ ũgũtuona Serenity the Serenity Place nĩ egũtuona na nĩ ekuona kũrĩa tũkoragwo na reke njuge atĩrĩrĩ o ũrĩa ningĩ ũngĩbatara kũnginyĩra ũteithio wakwa no akĩnginyĩre na 0706 343 985 0706 343 985 na nĩ egũteithĩka. Thengio mwana bwana Ngarariga nĩ ũndũ wa gũka Ngai wa muoyo akũrathime nĩ thengio nĩ ũndũ wa kwarĩria mbeũ njĩthĩ na ũhoro ũcio wa matumbĩ nĩ wangenia mũno tondũ nĩ ũndũ wĩna mbeca in fact no okire nginya andũ aingĩ mũno andĩke ũngĩkorwo nĩ ũgũkorwo ũkĩenda moko maku kiugo kĩa mũico nĩgetha tũrĩkie. Reke njuge ũyũ nĩ ũkĩogomĩirwo nĩ andũ ũngĩ na addiction nĩ mũrimũ no nginya andũ metĩkĩre addiction nĩ mũrimũ na nĩ mũrimũ o ta ũrĩa ũngĩ na rĩrĩa waingĩra thĩinĩ wa mũciĩ nĩ ũra affect andũ aingĩ mũno na nĩ ingĩũria andũ macarie ũteithio na matware ciana ciao ona kana metĩkĩre kũũria ũteithio wa rehabilitation centers na nĩ megũteithĩka rĩrĩa megũka kũrĩa gwitũ rehabilitation center ndĩkoragwo ĩrĩ rehabilitation center ĩkoragwo ĩyo treatment center tondũ nĩ gũthondeka ithuĩ tũthondekaga mũrimũ ũcio treatment tugacoka twathondeka mũrimũ ũcio ũthondekagwo na stage igĩrĩ ndĩmere nĩ harĩ kĩndũ twĩtaga withdrawal management ĩyo nĩ ũragaga andũ na nĩ harĩ kĩndũ twĩtaga detoxification. Nĩ tũgũkorwo na ihinda rĩngĩ twĩkare thĩ nĩgetha twaranĩrie tondũ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno tũtanananĩria na tũtinathondeka andũ ndũnatwĩra mauma moka na nĩ njũĩ tũkũgĩa kahinda kangĩ Ngai wa muoyo akũrathime na ũgeithanie Serenity. Nĩ ngũgeithia mũno. Thank you. Nĩ bwana Ngarariga na nĩ njũĩ nĩ mwakena nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio andũ arĩa mateithĩka mbeũ njĩthĩ mwero mũtigaikare ũkĩra ũtherũkie matumbĩ mau na nĩgetha wendie atĩ ũhoro ũcio wa gũkorwo atĩ no ũkorwo ũgĩthondeka profit plus nginya mbeca cikongerera maita ciaria marĩa wambĩrĩirie biacara naguo nĩ ũhoro wa gũkena na nĩ ũhoro wa kuonania atĩrĩrĩ nĩ wĩra wa moko maku wendete ndũgathiĩ haraya tũcokererie na mũtonyi na nĩ ũndũ wa ũndũire witũ no mbere ndaya twambe tũthiĩ thĩinĩ wa thũgũrĩ na nĩgetha tũmenye thũgũrĩ ĩtariĩ atĩa kũndũ ngũrani.